akijira uri ogwika ri thi woe kindu kimwe gya kunyumba unengere neighbor akunengere mbeca icio ngimwira kindu takia akijira ngasi kunda muri ati ndoya ngasi yakwa ndaneana rio ire ri ajiririe kumugia akijira ndigane nake neo yari scam na tiwe na mundu uyu twaragia nake na nambere ndekagira thoma ritwa riake na ona riria a video callire niwe ndirona riu igwa akinyite sadi akanjira atiriri nona ringi ni ara watch mam nipeleke gwa Kiengei ngari gwa atiriri ni da spend 200 ni twathie kumwona atia ukumwona tu kanitha-ini ni ahunjia but tungihota kumwona face to face no ningimwona no ngene na no ndimurehera ndo cio menda kumwona live amwere ni anatigire gwitwo Kiengei etagwo Pastor Ben. Hero mwiroreri wa muhia wa maingi show gunyitio geni muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi na ni rucini rwega tucemanitie haha tuthie na mbere gukurehera maundu ma mwanya maria gikoretwo gikwira ni guthie na mbere gukurehera ha mitambo-ini uguo ndugagithie ore mitambo na wewe wi mugeni ha kana ni rita riaku ria mbere gucemania na channel eno iretwo muhia wa maingi show ero ni weretagwo kiku trending hau mbere we ukoretwo wi guku ni subscribe te hutitie gakengere itikira tukuhutia gakengere nigetha twekera video zero gwakwa wa mbere gutuika notified na itikira tu nginya gutuhe feedback gu comment gu share nitukanaga muno hindi ureka uguo ni nyothe muthita na mbere gutunyitirira gutu support ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi twina topic different tondu maundu mengi tuko twikava guku and one of those things turikoragwo na gashoka aini upcoming magoka tukaraniria nao tukamenya kiria mageragira tukamenya mathina maria mako makigerera guku nja na to mathina nginya aria masucceedite magoka magashare testimony ciao na muthenya umuthi ndina mwini upcoming haha ena nyimbo kadhaa arakoiwa kinjitha ni undu witumi itiganite tuko tukiarania nake tuko tugishare uguo njitikire ndi munyiti ogeni ambe atugeithie na atwire uri etagwo. Okay, amalito makwa njitagwo Esther Kamau nyumite mwena wa Murang'a Kandara ndi mwana wa mbere gwitu ciana ithathatu na the upcoming artist nyinaga nyina nyimbo cia gospel. Wow. Yeah. Niki gya kuguciria kuina nyimbo cia gospel? Kila kia guciririe ni riri ni ndendete muno kuthikiriria nyimbo cia gospel na haya ini magucagiriria minine magwete ta Reverend Pastor Ben. Wow. Kana Mary Lincoln ani ndendete nyimbo cia muno matumire ona ningi courage ya kuruta nyimbo ciakwa. Wow. Yeah. Thaici wina nyimbo cigana kana urutite nyimbo cigana? Thaici ri ndina nyimbo makiria 10 but iria hotete kuruta ri ndina nyimbo 3. Wow. Wina nyimbo 3 already? Iria ci YouTube. Yeah. Ndio kana no tuhutirie rumwe twambe tuigue na thauti make sure wa miruto ria wa mirutire ha studio. Heri bonyinite atiriri Ndwira cira wakwa we Ngai na unjirĩrĩre harĩ rũrĩrĩ rũrũ ndeithũra kuma kũrĩ andũ aya matendagĩra harĩ angĩ wega matendagĩra harĩ angĩ wega njirĩra cira wakwa Mwathani nĩamu we nĩũciraga na kĩhoto anja yaku nĩyo niĩ njetereire Ngai nĩamu we nĩwe wĩ anja ya mũico nĩamu we nĩwe wĩ anja ya mũico. Wow, such a nice song. Na njitikira tu ngucokia thutha hanini ni tukiingirire uini-ini ndikiuria wikaga ndikana wi muhiku ndikana wina twana. Asa ni hakwa ri okay ndi muhiku na ndina twana twiri ya na hikite ona ku gwitu Murang'a ndunanjira wira wira ri okay ni nduta wira ni ndathomete na ndakinyitie mathomo ni ndekite pharmacy onoko ndiarikitie koguo ni nduta wira ingitirwo kwendia ndawa ni thiaga no gutika wira ucio wi challenge tondu tarikitie no muhako ukorwo na mathina ma hapa na pale niguo ya hindi ria wira uria wathi uguo wako gutiriri usurvive gate kana wikaga ate hindi kungithi gutire wira ri ni ndie wira itarutaga ndicaguraga ni ona unginjitoko wina nguo ciaku handu ni nguhura bata ni nyone kindu
ya koguo ndicaguraga uria ndiruta ona mjengo ndanaruta gora ciana cione gya kuria ya niguo ciana cione cia kuria wow ya na kai nduhana wiro asa ngidoro ngwari ngiuga ni hana no ni ri ni ndiui to no na ru no ngira mundu ni hana guthie mjengo ndungiuga yeni no mundu cia thera imira farari ni uguo ndungimenya bata no haria mbeca ciriuma bata ni ciana ihune wow thank you so much for coming ona gwitekera gucia hihi gathabari gaku na nyende ngurie ni wanjira ni wakoretwo muno ugithikiriria nyimbo cia Mary Lincoln cia Pastor Ben hihi ni wekoraga hihi ukiina nyimbo icio ni ndekora muno ngicina ta ruru rwa Pastor Ben ruru ainite no nyine no ine urainite atiriri ndi haha kumwathani Dehaha kumwathani jetereire muromo-ini hingurira twaranirie ngoro yakwa ni nyoteire kuigua mugambo waku tondu ni njui waria he maundu megucenjia ndehita ta Jakubu ndaiga ndiroima haha jetereire muraika waku haha nie ndiroima njariria kiugo kimwe tu kiugo kimwe ta Jakubu tugutura umenyereire njariria kiugo kimwe tu kiugo kimwe ta Jakubu tugutura umenyereire ndathikiriria rwimbo ruu ri na ruru rwaku ri ni ta ira communicate the same message niki weciria ukiandika rwimbo rwaku rwimbo ruru ndandikire ati Ngai niwe anja ya mwico ri anja ya mwico kiugo kimwe ona ni irariana rwimbo ruu ri niguo ndirwandike ri ni maundu maria ndahitukiire na ngona ona ndathi kwira mundu ri nduri andeithiririe ri arakwiha yani arakuhe appointment ikaida ya mundu appointment na niwe gatuga maundu ri tukuga ni maundu ta mariku maundu for example ni ta for example ndenda support ni ya rwimbo ngathingera mundu andeithiririe ndanera andu aingi mundu ke andeithiririe ukona mundu aragwitia mbeca kana mundu arakuhe appointment kana wahura thimu ndu ikwa Ngai nduhura thimu gutihuragwo ai kwa Ngai gutihuragwo thimu Ngai ayetwo gucokeria anja gucokagirio rimwe hapo uria wamuhoya niguo iguaga ndari itha kana mithenya iria fati gukairwo ona rwimbo ru ndina ruo ndari itha kana mithenya iria fati gukairwo nirumete nirumete rwe YouTube de na title call kiuga wi murata mwega Ngai no nyine no wine kana tumere moke YouTube moke YouTube maru subscribe YouTube etagwo atia YouTube etagwo Esther Kamau official tukinya hau tuone nyimbo icio ingi ciake back to you okay niguo nguga mathina maria ndanagerera niguo nyine rwimbo ru thina maria ndagereire ri ni for example ndenda thakirwo rwimbo kana ndenda rwimbo rwakwa ru hit koguo ni ngukinyira DJ uyu ri ti namba ya thimu wamuhurira ri ekiri aragwitia kana agakwira ndingioya thimu thaa ici kana agakwira eterera kana agakwira no muhaka unjikie undu niguo njikie ati undu toriku undu ta mbeca no muhaka unengere mbeca yani no muhaka umuhake no kwa Ngai no gutire mahaki haya riu ngona atiriri niguo hitire budecirire ngiona atiriri na ni mari Ngai niwe wi anja ya mwico tondu niguo hitire no must Ngai acokia anja yake koguo haha uguo ndirathie kumikinyira ri ngiona ni ngurira tondu ndanate mbeca nyingi ekeza hakwa njite ni nyingi onoko ceri 2500 hari ni nyingi tondu kuringana aria ndacirutite mundu uyu ri anakwira atiri niguo rwimbo rwaku ruhitire akinjira ndimutumire 500 kubet 500 arenda after 500 dato mari na tiete ndari nacio andu alire process ya Hasura Fund ngithie ngikomba Hasura Fund ngimutumira sasa riu C450 to no gukiheo 500 ndamutumira ri ndekuiganira bado no aranda ingi akiuga riu arenda 5000 na thiba 5000 niguo ndamutaririe ngimwira ndina family na ndina ciana ndirarera koguo ru kunjira ati undu ru angiriria hariri ngombe murata ngimwira nie ndire murata wina mbeca ta icio akinjira uria gwika ri thii woe kindu kimwe gya kunyumba unengere neighbor akunengere mbeca icio ngimwira kindu takia kinjira ngasi ku ndamuria ati ndoya ngasi yakwa ndaneana then utuku gwika ate kinjira sa gukinya utuku ni ngukorwo ngwiteithitie riu ningiona handu hakuneana ngasi ri ndakombirio mundu ithi ngimwira nengere ni ngukunengera hwaini kumukomba ri gutuma mbeca icio ri kuma hau uria onginya oyaga thimu ri ndaimire gukoya thimu yakwa na riria oire ri ajiririe kumugia akinjira ndigane nake neo yari scam na tiwe na mundu uyu twaragia nake na nambere ndekagira thoma ritwa riake
na ona riria a video callire niwe ndirona koguo ngiona kaba kurira kwa Ngai. Mundu uga mwacemanirie ku? Mundu twacemanitie FB. Messenger akindumira namba yake. Uguo niwe waingirite DM yake? Ni ndaingirite akindumira namba yake. Andumira namba yake akija tuchat WhatsApp. Before tuchati akihura akijira niwe Esther kama utona ndatumire yakwa ngimwira nini akijira ndumira nyimbo ciaku ngimutumira akijira ndenda guguteithia na niguo guteithie before ru ajira nenda kundeithia ri aki video call WhatsApp koguo ni ndirona niwe akijira ni njui nduretikia nini no nini na niguo njike uguo na niguo njitikire ku mu DM ri ni nyimbo ciake ndendete ni ndendete nyimbo ciake muno ni ndendete nyimbo ciake muno koguo ngiona atiriri mundu uyu ri no andeithie na rihote kuruta rwimbo rumwe no ru hare ndoni yana nyingeria ri niho hatumire nginya nyone ni Ngai niwe wianja ya mwisho na Ngai ni ari njikira undu hinda yakwa ria kinya ri ni ageka na niwe akoragiriria maundu ma tondu nimo marako makigumeire industry no mako magumeire mwini tocio upcoming urageria kwiyukiriria na ndikikana hena incident ingi no andaririo uyu gukwira nginya woe hustler fund ngetho mutumire matano magatuika 2000 acoka akwira yari scam hihi hena incident ingi wanekora hihi ukigua ai hau maundu matinathii wega iringi ndanekora ri ni kwira ru mundu to ni wenda rwimbo rwa kuru kihiti ni ru upcoming wiciragia waruta rwimbo muthiru kuhitira ucio ukona atirire kijarie na ngani to ni karite industry ni muno noneka hari undu angindeithia at least ono ngoro ni kurute collab urakora mundu wa mwira collab ri collab ino ri yes ni ukuruta nake no mbeca iria aragwitia ri ona wewe wiki ri ona ndoro banyita mbeca ta icio agwitia mbia cigana nuku ugegwitia 50,000 100 ta hewe uri wajira 300 face to face 300 kire magana matatu ni na jiri dake nyita mbeca ta icio no kuigwa ndikigua no me mundu nake ni brand na brand kumirutira kinya handu fulani ri no ni urona no wira nikegwira atiriri taru nona ritwa Ngai ndidaigwa mundu itagwo Ngai niguo koguo ritwa riu riake ri ni inene makiri koguo na riri riaku urona ni uthondekete ri ni hinya wa Ngai ugukinyitie hau niguo koguo ko tukinyaga tugathie he Ngai ati ukimuhoya no muhaka uhakane ri uraiga ni tungituire moyo tutingituire ona ni tangigituire niguo na nikio urona atiriri andu mareyukiriria na ningihoya Ngai muno ndikana kinye hau mundu ni eyukiriria no mundu wathie kumukinyira ri tarona ni by the way ngucokerie ngatho tondu ukunyita ndieciragia no woe thimu yakwa ndiciria ni uri umenyete gwika ndieciragia by the way ingionire no wa reply I'm like Ngai ona ndionaga toro Ngai kumbe kuri andu mangiaria ni kuri andu mangioera mundu thimu kuri andu mangi reply kuri andu mangi kwiroka na kuri andu mangi gwita matagwititie mbeca tondu riu ni ndakimenyerete riu ni riri nda connect handu ndathire ngiaria no handu hau ri ndareirwo double mbeca iria ciendekanaga ho yani urakora handu hothe hena mahaki metagia mbia cigana hau ri ugithie ri warihaga ngiri tondu nona ru no muhaka ukihaki andu aya tondu nona agituika ru ndagituika muheani ni muheane na kiria giake no muhaka akirihwa agurire cai no mundu ucio ri ajitie 4500 ndakombire nginya my mom iria nginya umuthi ite ndahota kumucokeria ngimukomba ati niguo at least ndione ndi in station na rwimbo rwakwa ni rwathako ni rwagithakirwo muthenya umwe no mundu ucio ni acokire kunyumburira akinjira ndukere ucio uragwititie no mbeca ici twitagia 1000 ni ndaiguire ndaturwo muno na ngikua ngikua nginya ngoro nginya kuina ngiwa ndikaina ringi ni harakinyire handu ndiraiga atiriri na tondu ndina rwimbo ruru rwa Ngai niwe yanja ya mwisho reke tuthie ndirurute na ni njui Ngai ni egwika undu na niguo ndirurute ri ndoire thimu yakwa ngiendia oire thimu kiendia ndoire thimu ndekiria atiriri ndaikaraga hoyaga ni ndienda kuruta rwimbo ndina rwimbo nyandikite rwa muciari rwa ciari na ndina ingi nyingi ruga iria ndacaguraga Ngai ngwamba kuina ruru rwa Ngai niwe yanja ya mwisho tondu maundu mani marituhire muno na ni Ngai niwe ina o mundu wa mwariria agakwira o wathi kwi muini agakwira o oko ni kwenda tuine nawe no muhaka uhake ogo ni kwenda guthakire rwimbo no muhaka tume mbeca ciganona no muhaka tutungane kuna na no no gugithukite no tugitungane ndikiage handu hoguo ri ngiuga Ngai to niwe yanja ya mwisho na Ngai no we ngoro cia andu aya niguo ngiuga reke ndirute koguo ria ndokindekire ri nda sacrifice re thimu yakwa ngimiedia ngithie studio ngiriha na rwimbo rukiuma roima ri ithiru tigwikiro YouTube ningugikara uguo itekwa rwimbo ndungikara ndiage ngeraga neighbor he thimu nyone kana njikirirwo koguo ria ndekire ri ndathire ngioya
thimũ ya mkopo ndoya thimũ ya mkopo ri thimũ ĩno ri ndieciragia atĩ mbeca ici ndetio ri rĩu ndakĩrwo ndĩrĩrĩhaga daily rĩu niĩ ngagĩciria atĩrĩ tondũ ndĩrwo ndĩrĩkĩra ciringi 8 daily nĩ ndionaga koguo kumbe yasetwo ndĩrĩha wiki ri koguo wiki ri urakorwo urariha 600 ma kindu so ugakora thimũ nĩ hore tarũ nĩ horie ĩno ndĩno nĩ ya my best friend nĩ kũhoria nĩ ihoragio tondũ ndũrĩhĩte koguo rĩu ĩrĩa ũndũ ũrĩa ũngĩka nayo ri no ũhũrĩire nĩ nguoya no we ndũngĩhũra no niĩ ndingĩhũra na nĩguo njona no njae kũmenya nũ ũrahũra koguo ndoya ndaigua thauti nĩguo ngũmenya nĩwe ndũngĩkai nĩ transaction ya M-Pesa no ũhũte wĩna thimũ ĩyo no ũrutire raini wĩkĩre mwena ũngĩ ona rĩu ngiuga atĩrĩ kaba sacrifice thimũ yakwa ndĩmĩendie ndute rũimbo rũrũ tondũ ndarũira nĩ rũrĩrĩhe ya thayũ no ũndũ ũngĩ rĩ niĩ ndirĩ ndekora rũimbo rwakwa nĩ rũrainwo tondũ ndirĩ ndakĩhota gũkĩgĩa mbeca icio cirakĩrwo atĩ no mũhaka ndute nĩguo rũimbo rwakwa rũthakwo ona no nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ tondũ Ngai nĩwe yanje ya mũico rĩ no rũrĩthakwo nĩguo we mwini upcoming ri kwĩna ini ingĩ upcoming na mareka wega mũno nĩtuonete andũ ta Triza andũ ta Ng'ethe hihi nĩ mwini ũrĩkũ upcoming ũkũmagĩrĩria mũno mwini ũrĩa wanyu ũnyũmagĩrĩria mũno rĩ na akanyũmĩrĩria piũ rĩ nĩ Triza Sebedi thĩna nĩ umagwo nyĩmbo ciake by the way nĩ ndĩciendete mũno na by the way ka story yake ndamakire mũno tondũ ndathikaire rwĩmbo rwake ona mbere ĩyo na ndieciragia ũguo nĩguo situation nĩguo ihana no nĩ ũndũ wa Ngai rĩ Ngai harĩa aramũkinyirie rĩ Ngai gatu nĩ thengiũ na nĩma Ngai nĩwe wĩanja ya mũico nĩwe ũkorwo na kiugo kĩa mũico nĩwe mũrori akorwo nĩ ũrero hau rĩ mũtĩtĩkĩre tũkinye tu YouTube ya Esther Kamau official subscribe like share and comment mũkinye Esther Kamau official mwena wa YouTube na Facebook nĩ twahingũra page mũkinye kũu mu make sure nĩ mwa like nĩ mwa comment na rĩu Esther nĩ kũnjĩta wĩna nyĩmbo 10 na ũrutĩte 3 ndiũĩ na mũbango ũrĩkũ hihi wĩgiĩ nyĩmbo ici ingĩ 7 mũbango ũrĩa ndĩnaguo rĩ no ndĩhoe mũno ingĩona any support no hote kũruta nyĩmbo icio tondũ nĩ nyĩmbo nĩ ndĩciendete mũno na hena rwĩmbo rwĩho rwa ciari ndakenaga mũno ndaigaga atĩrĩrĩ nĩngenda kũhana ũguo Reverend Ben ainaga kana nĩngenda kũhana Mary Lincoln mũthenya ũmwe nĩ ngaina rwĩmbo rwa ciari at least nyone twĩna aciari akwa tũkĩina rwĩmbo gwa kũmacokeria ngatho ndona kaũndũ kau gekega mũno koguo no nyende mũno kwanja rwĩmbo rũu ndĩrũrute no rũtũme ngoro yakwa iganire na no ngene mũno ingĩona any support no ngene mũno tondũ Pastor Ben hihi utakuona video kotangĩmwarĩria harĩ Ũrĩgira Pastor Ben ndĩmwendete na DJCM member nĩatũmire thame Catholic ngĩona tu no nũmĩrĩire kanitha yake na nĩ ndĩmĩendete mũno no rĩmwe rĩ nĩ nemagwo nĩ gũthi kanitha tondũ ndirikanaga by the way ndinamwĩra rĩrĩa ndendirie thimũ ĩno rĩ ndarĩha studio kĩrĩa gĩatigarire rĩ nĩ ndonire bĩa ngiuga nĩ ngũthiĩ JCM thiĩ face to face nyone akĩhunjia na ndakenire mũno no kuma hau rĩ ni ndathire na aiga andũ marenda kũhonoka ndathire na ngĩhonoka by the way no kuma hau ndirĩga gũcoka to rĩngĩ nĩnyenda gũthiĩ ũgekora rĩngĩ ndũrĩ fare ũkona handũ ho spend 200 kabanji kare the online ndĩmĩ watch then isi 200 rĩ he ũndũ ingĩka ona ũguo no ndĩmwĩre tu Reverend Ben no ngene mũno ũngeni support for anything no ngene mũno na nĩnyendete nyĩmbo ciaku na ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ciaku ona ngĩandĩka ciakwa ciaku thikagĩrĩria ngandĩka koguo no ngĩnjĩta ndĩna ciaku ũguo ndikite na nugo ndandikite ndathikiriria uguo raina uguo nugo nyinaga na ndiri ndagarura nginya mugambo nyinaga uguo yo raina no ni nyendete nyimbo ciaku muno no ndenda gucemania nake no nyende gucemania nake by the way na ndina twana twiho tutura tunjiraga o twika riu ni anarutire ritwa riria areitaga Kiengei riu twana twakwa tunginyita thimu ino uguo kana yo riu wengi ene thimu menda guthie magakwira mam niweke Kiengei yani anapenda tu kumuona wanampenda rĩu igua akinyete Sunday akanjira atiriri nona rĩngĩ ni ara watch mam nipeleke kwa Kiengei tu ngari gwa atiriri ni da spend 200 ni twathie kumuona atia ukumuona tu kanitha-inĩ ni ahunjia but tungihota kumuona face to face no ningimuona no ngene na no ndimurehera ndo cio menda kumuona live amwere ni anatigire gwitwo Kiengei etagwo Pastor Ben wow ngihoka hihi video nĩ kũmũkinyĩra tondũ akĩrĩ mũndũ wa social media na rĩu rĩ he mũndũ werora video ĩno rĩ na hihi no wende gũgũkinyĩra ona kũmanĩrĩria nawe rĩngĩ mwini upcoming
hihi he mundu ngienda na rwimbo rũrauga rwa muciari kunyitirira he mundu ngienda wira na ndina kuria kana hihi wira uria urutaga ri kana no wende kana he wira ungi ungiruta kana no wende wira ungi ni wira uria ndutaga ingiona wira ungi no gutigana na uria wira uria ndutaga ri nduta wira wa kwendia ndanda igite ndathomete farm tech ona utuika ndiarikirie no for now ingiona any business ni no ndute ya kogwo riu wira njikaga ri thiaga ndaheo wira ni mundu ngaruta ruka muko kana ukandikwo ni mundu kona mbeca iria uraheo ri citirahota gugu sustain to ni njugire ni first born na turi atandatu kogwo ni urakora tutu tungi twituri twi cukuru to makiri cukuru ri ni uramanyitirira aciari no yo uramanyitirira na wina family yaku kogwo ningiona anything ni no njike na ni nditumaga muno tondu ni ndimwirire ona ingiaga undu ngitaru ucio wa guthii wira ri thie thaa ici mundu anjire ndina nguo ci haha ri ni huraga ona wanyona hana uguo na thaa ici ona ingiona kindu kingi ni njana ngahura at least mbeca uria hari uri ona mbeca bata ni ciana ihune wow ni undu wa gitumi kiu reke tuheane namba ya thimu namba yako ya thimu ri ni 0719 162 315 0719 162 315 yes murori iyo ni namba ya Esther Kamau. Esther Kamau. Na mutikire ukinya YouTube yake, mwirorere rwimbo rwake. Witikire ukinya Facebook Esther Kamau official. Witikire ukinya nginya mutambo-ini wake wa TikTok Esther Kamau. Na ni wega tuka ainita upcoming moka haha ri. Rwimbo no rukeme guthakika na TV ni radio ni. No kwina power ya social media. Social media no tungimuthakira ri na twitikire gushare ri. Rwimbo rwake no tuika rwa kuiguika. Rwina skiza? Rwina skiza tu. Tukiheane code ya skiza. Code ya skiza ri. Okay ni 69 ni kuririkana kidirorore kana ndimigirire video ini migirire video ini toni hindi irekirirwo nigwigirira skiza code yake mutikire tu subscribe tumunyitirire na wewe hoye kono wende kumu support na njiro yothe no wende ona kumuteithiriria kuruta rwimbo ruu kana wira no mukinyire kuhitukira namba iyo akoro akiheana ona nigwigirira ha screen ini na riu no ndimwitikirie atuhe ciugo cia mwisho yesu wengi mwira ri mura wengi mwira ri okay nigena muno ni uramunyitagirira ini kana uramunyitagirira andu angi na no ona mundu angienda kunjita any event no nginyire na namba iyo na no njuke available na jokie ngatho uguo muguthi mukinyitagirira to ni njui ni mukunyitirira na ni muiguanagira tha no ndungingira andu ta aya mareyukiriria ri mundu agitikire gutikirwo any advantage ati niguo rwimbo rumeri kana Ngai niwe anje ya mwisho kogwo ure wothe urahoya ri Ngai ni egukuhingiria ona ngo urenda rwimbo rwaku ruhitire muthenya wa wakinyanira rwa kuhit no rukahit na inyuĩ mwiyukiriirie no ndimwihoe mutigacoke kuhinyagiriria andu muno ndungihota urute kairitu gicagio uguo ambi ugetia ngirigana rimwe na hindi nginya kwao nginya kuria gatirite ti niguo mwike ini collabo rigana rwimbo ru uraina uragocithia Ngai na Ngai ndenda mahaki tondu kwenda mahaki ri ona tutingikire muoyo muhia tutingire muoyo koguo no ngwirire we ona wona mundu muteithie na njira yothe uria Reverend Pastor Ben aigaga ni igaga ni endete andu marateithania andu maranyitanirira handu ndinde ngigucambia muhia uria wina ngaragu ri ngerie gukunika ngaragu yaku njuke na kamutumurie no cio thire no ti njuke ngwamburi thie njire uria ungi no uria ungi kana nyanjie gwika maundu matari mega ati niguo nguteithie no ndimeri uguo wow ciugo cia bata kuma kwi Esther Kamau Esther Kamau ritaru ni rora muno na gucia tukinya hau muthenya wa umuthi tabarira ya muthenya wa umuthi giki ni gicigo kia muini upcoming na a lot more is coming mundu maingi ni mathi na mbere guka yes na no tuguthi na mbere gukurehera gicunje giki aikwa we muini upcoming we hau feel free namba yako ikoragwo no igwe ndumire ni njokagia ni ucokagia message mutigetigire namba yako ni 0788228627 no nginyire na namba iyo kana no nginyire kuhitukira 0717 023 995 no uketo share karugano gaku haha komiririe muini ungi upcoming na ndoi no kwahota kwe andu manyitagirira iheo na ni tuonete wahota gucemania na mundu haha ayone kiheo giaku ende gukunyitirira uguo ndu gaikare hau ukirite reach out to me na tukuona ya tungika na heka ndaitagwo Goshen Records ucio ni mwanake wa bata muno ni ndehete andu hana kamarutira nyimbo ameraga moki uria mahana
I think nä ndä må rehe rä mwe haha twambe tå host onake haha må thenya ũmwe tå korwo nginya tå kä ona å rä a tå ngä thiä na mbere kå nyitä rä ra iheo cia aini upcoming. Thank you so much for coming. Thank you. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ na tuma na Esther Kamau. until the next time, tunawapenda sana.